nĩ wega tũkerutaga mũno na maũndũ marĩa mara happen in everything. Learn from it. Harĩ o kaũndũ karathi na mbere online kana anything, wĩrute kaũndũ na ũndũ ũcio. Marĩa mothe ngũbangĩte kuga nĩ matharũka tondũ Ngai nĩ atũrũĩrĩire. Nĩ kũrĩ mũici na mũcũthĩrĩria. Agithĩ ti my brother. Akorwo nĩ mũici ndĩkĩ. Niĩ ndĩrenda kũmũdedicatĩra rwĩmbo rwa evangelist wĩ gũkũ. Rũcio nĩ ũratũmire ngoro yakwa ngoro ndĩ challenged mũno. Ndĩna arata ta acio kweri. Do I have such friends? Hey, Holy J. Subscribe to Holy J. Holy J TV. Are you holy? Tegera story-inĩ ya Baby T. Baby Top na Bishop Ben kana mũthee KIENGEI. Baby Top nĩ arathire kanitha wa JCM ira, and it was expected. Those acio nĩ arata atoka nitoke maingĩrire kameme around the same period. No Bazu akorire Baby Top kameme, koguo nĩ arata a tene mũno. Arata a tene mũno. And yesterday, considering the fact that nĩgũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno marĩa makoretwo magitrend ma Bishop Ben na kanitha wa JCM management na maũndũ macio mothe na expose iria ciothe cikoretwo kuo, Baby Top nĩ araugire mũndũ ũmwe ti mbogo atĩ maũndũ mothe ikirio na maũndũ mothe akorwo agĩkemerwo. Na yesterday she went to support Bishop Ben. Alienda kumsupport pale hivyo, and in something that turned out ararutire kaũndũ kega mũno na nĩ ararutire kaũndũ we. Ndiramwĩrire show ĩno nĩ wega tũkerutaga mũno na maũndũ marĩa mara happen in everything. Learn from it. Harĩ o kaũndũ karathi na mbere online kana anything, wĩrute kaũndũ na ũndũ ũcio. Baby Top nĩ ararutire kaũndũ ira tondũ arathire JCM na aria. Remember, they have been very good friends na niĩ ndĩra-assume nĩ marutanĩte ngũri-inĩ nyingĩ mũno, wametwana ngũri mingi sana. Baby Top aradedicatire, arakinyire kau kwanza araga mĩario nĩ ũndũ wa maybe the love that people showed Bishop Ben. It was unexpected. Areta Reverend Joy araina rwĩmbo rwa reggae nĩ ũndũ wa kindukuru, na aracoka aradedicate rwĩmbo rwa gariũrana narĩa mara gariũrana na niĩ Ngai, na ararĩra in an event that turned out to be very emotional. Niĩ kaũndũ ndĩrerutire nĩ atĩ nĩtũgeriei mũtũrĩre-inĩ ũyũ o mũndũ agĩe na mũrata ta Baby Top, mũndũ ũngĩrũgama nawe ngũri-inĩ o yothe, even when everybody else is against you. Mũndũ ũngĩrũgama nawe auge mũndũ ũyũ ma akiuyu, ona mauge nĩ mũmaraihu, ona mauge nĩ, even if they say that this person is a thief, I will stand with that person. Kau nĩko kaũndũ karĩa ndĩrerutire na Baby Top. And Baby Top, katuge Ngai akũrathime. God bless you nĩ ũndũ wa kũrũgama ithenya-inĩ rĩu. Rũcio nĩ ũratũmire ngoro yakwa ngoro ndĩ challenged mũno. Ndĩna arata ta acio kweri. Do I have such friends? Master Devi we no ũdute ngũri-inĩ. Mosbiz we no ũdute ngũri-inĩ. Everybody deserves such kind of a friend. No Mosbiz nĩ arĩa nduta ngũri-inĩ by the way. Me, I don't know what you guys think about that. Nimuronire video hiyo? Weto no wagurire no aria nayo. Amen. Praise the Lord, church. Praise the Lord again. Wapi nduru ya JCM. Thank you so much. His Grace Bishop Ben, my brother, my friend, my colleague, my everything. Gayathi na mbere na gukurathima. Reverend Joy. Wagwan. Ja. Idetu ya Gai. Wow. Wow. Thank you so much. Marĩa mothe ngũbangĩte kuga nĩ matharũka tondũ Ngai nĩ atũrũĩrĩire. Nĩ kũrĩ mũici na mũcũthĩrĩria. Agithĩ ti my brother. Akorwo nĩ mũici ndĩkĩ. Niĩ ndĩrenda kũmũdedicatĩra rwĩmbo rwa evangelist wĩ gũkũ. Wiki one mwatuo nĩ athĩna.
Atondo Ngai nĩ Ngai agũtũre kĩ ithe tiguo mũrata waku amirwo na ithuĩ tũkamirwo ona twakorwo tũramirirwo kũmũkĩra no ithuĩ Kameme nĩ twendete bishop witũ mũno mũno mũno. Nimutithikagĩrĩria kwarahũka wapi nduru ya kwarahũka ndio asikie mnamsikiza. Koune atũrehagĩra comedy ithe tiguo na ithe ndathia wega koguo nĩ tũkwendete Kameme nĩ tũkwendete Wakĩrumba nĩ akwendete Adrian wakwa nĩ akwendete nĩ wamũheire Bible koguo nĩ tũkwendete mũno na nĩ njũĩ Ngai nĩ no agũthiĩ na mbere na gũkũrathima. As you fight on, we are behind you. And I just want to dedicate that song. Ciugo icio na chorus hiyo. This is DJ Helper 254. DJ Helper 254. Ndanaigua na matũ makwa we ũrĩa wĩkaga maũndũ aneka hĩndĩ ĩyo ya tene Ngai wakwa nowe waingatire thũ iria ciarĩnagia Isiraeli ngariũrana narĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngoma itimũ rĩaku nowe nao arahũka woe maitho makwa makaoerere kera Ngai cioneki ciakwa na cikarũgama magĩ gũcaria ngariũrana narĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku nowe nao arahũka woe ngona itimũ rĩaku. Thank you so much. Ngai amũrathime nĩ ngatho. And after that uhoro ndunathirira hau maracemanirie after the service mahostitwo ni Reverend Joy kuria mena ginya the first person of Bishop Ben etagwo Kezia na mara have a tete haria turona baby top postete and it really eased the tension. It really eased the tension ira irari kuo ya kanitha wa JCM na Bishop Ben na reke tuge now it's time man, it's time man, now we give that guy a break. It is time we give that person a break. Mimi nejeretia maundu maingĩ moru ma bazu, nejekite maundu maingĩ muno, nejekite interview, expose. No, I think it's time. Nitumuhei tu time rĩu ahorere tu. Enough of the dramas. Maundu macio kwanza ni mabe mathire mo. Iyo mambo ishe yote kwanza kabisa. It was painful but mimi ni admin wake siku hizi. Nice. It's really, I really feel that now nitumuhei break rĩu. Reke ahujie tondu kihujio na kio bazu na kio agikohe mundu wi kuhujia na mundu wi kihujio kingiraga na mundu utakaga kihujio ni bazu ndakaga kihujio na ndakaga kihujio kia mwaki. Let's give that person a break. Tukihoyaga kugia murata ta baby T tondu in this life ta thaici ni hinya muno kuona murata ungirugama nawe mundu ungirugama nawe na ngori ona andu aya angi othe me against we. Dioi kana hena dioi very few people mena arata mangirugama marũgamĩrĩra ngori-inĩ teyo na tugakiuga ni undu wa uhoro ucio baby top Ngai akũrathime na maundu maku mathiage wega na ndiri undu ũngĩ niĩ ingiuga wĩgie uhoro ucio. I have nothing else I can say about that. Niĩ uhoro ucio ni urahotire ngoro yakwa na njĩra nene muno. Umwe ifikadi mali unaona Ngai. Sasa do twaragiriria bazuoru niki. Sasa tulikuwa tunamuongelelea vibaya kwa nini? Ile niletea maswali mingi sana in my mind. Uhoro ucio ni urarehire, ni uratumire ngoro yakwa icoke thutha na njĩra nene muno. Tondu ndronire as much as mundu uyu ni turamurumia turakena tukimurumia tondu ona ithuĩ turatrendera uhoro-inĩ ucio. Do we really care? Mundu uyu ngoro yake ri thaici hana atia? Is Bishop doing well?
hindi yo tukimurumia ri tutieciragia mundu uyu tukimurumia ri apart from getting the views and numbers and all that, mundu uyu ri ngoro yake ĩ sawa thaa ici tutireuragia ciuria icio no baby top ira ni aratumire ndiyurie ciuria icio na ndiyurie ciuria icio na njira ndikiru muno. I wish na kuma mothe by the end raugire I will be very careful ngiarĩrĩria mohoro gũkũ online na ngiarĩrĩria topics, especially topics sensitive. Nĩ ndĩkoragwo ngĩciria mũndũ ũyũ ndĩrarĩrĩria rĩ ngoro-inĩ yake rĩ angĩona story ĩno rĩ angĩnguga atĩ nĩ ndĩraiguire ũru mũno considering the fact that niĩ ngoretwo ndĩ mshirika wa JCM kuma last year September. Ũhoro ũcio nĩ ũratũmire njigue ũru mũno, and we really thank baby top.